ngoro-inĩ akuo ngorwo nyanĩkĩtwo na coka onaka maũnyumbũrĩre ndokiga na ũnyumbũrĩre kana niĩ mũthena andũ kũrĩ mongĩrĩra ota kabui na ngoro-inĩ akuo ngorwo nyanĩkĩtwo na coka onaka maũnyumbũrĩre rĩrĩa tuonana nawe njambi ndendaga kwendete rĩrĩa tũrĩria na tũkĩrĩaga maica thutha-inĩ nĩwe ndaithako na nĩũĩ tũtũra tũtinĩnja ingĩenda gũtereka inda na niĩ ngũtereka kwa ngũtereire ũkũigana nĩmagata wĩtagĩrĩirwo tũikare thĩ na nũmegũtũthiĩ tene nĩ tene thutha mũgiano. Waithaka wa Jeni ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi nĩaracanjamũrire macambĩki yake na nyĩmbo nyingĩ na performance yake ĩrakenia macambĩki yake. Kũringana na ũrĩa maraihũrĩte kĩrabu kĩu nĩmaronania nĩmendete Waithaka mũno na rwĩmbo rũragĩthiaga ũũ: ona kaba ũnyumbũrĩre ndũkĩre ũnyumbũrĩre kana nĩ niĩ itendaga handũ ha ndũire ngũrũmagĩrĩra ota kaburi na ngoro-inĩ yaku ũkorwo ndũnyendete ona kaba ũnyumbũrĩre. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Bobby nĩacangĩire na love emojis, nake Marcus D nĩaugĩte much love Karaiko master, nake DKW nĩaugĩte to the world Karaiko, nake Cheryl Machel nĩaugĩte moja for me ile inanifaa nimelewa half nikavuta Karaiko puff mbili sasa nataka kawimbo tu. Ũcio nĩ cambĩki wa Waithaka.